Hutia rege Hutia goro wigore gutuma Neguthuka thukwo ni wendo ndari Nikwirorera mugabo Yeni reke kunyitwo geni thiini wa tafari ya mugabo wa murimi Njita Kimiti wa Gitau umuthi nderi mutha thiini wa county ya Kirinyaga guku gwitagwo kundu gugwitwo atia Kamuiru yes njukita Kamuiru nigetha tuhote kwaraniria na murimi witu wa muthenya wa umuthi na hatari undu tangaja murimi uyu ni ahotanire uhoro wigi urimi wa kindu gigwitwo thamaki na to thamaki wakinya ni uhoro wigi kuratha uke tugaga niho uke kana haria ugaga riri ngogoyo haria ikoragwo ikiuma muthuri uyu ni ahotete kurima ngogoyo na njira eigwite na tondu tutietinda haha chai na karara reke tuingire guku kwa murimi uyu tumenye ndetoria kihana hakiri undu ungi hutia rigi twaririe Jambo mingi. Ani huko? Habari ya mgeni wangu. Niko salama kabisa. Ndombe tuhige kamurango gaka. Tugacokia uguo. Ndikiuma hari ya shop. Na ndona hau niho miatu wigiriire kuigirira. Niyo ni kwendie yo. Good. Igiri mwajita Bwana Kimiti. We nawe magwitaga ateta bogeithie ri mwiroreri hari ai. Umwire uria witagwo na umwire twiha. Hama ni twanjitagwo James Muriuki Macharia na tukwenda gwetagwo Kamuiru. Thabarĩ ĩno ya ũrĩmi wa njũkĩ na kĩrĩa wamĩambĩrĩirie atĩa? Thabarĩ ĩno ya ũrĩmi wa njũkĩ ndamĩambĩrĩirie na ndathiĩte handũ ngĩkora andũ mathondekete pondi iyo ya rice pondi. Yes. Ya ndigwire ũrĩa marathomithia rĩ ũndũ ũcio ngĩwenda mũno. Nĩguo. Ngiuga na nĩ ngũthiĩ gũthondeka gwakwa. Ngĩthiĩ ngĩona nĩ ndaciethondeka, nĩ ndathondeka pondi na ngikira thamaki. Hari undu wira uyu wa mam uyu arendia nguo haha ukoragwo gi compliment wira waku wa thamaki na wira wa njuki? Ni tuteithanagia ki urimi undu naguo urimi uyu ni kilimo biashara na kilimo biashara ri ona nduki-ini ono biashara koguo ni kuhotekaga akoro ni mbeca iria nyuma nacio ciuma cia mwena wa thamaki no ndimuciteithie nduki-ini na kiangikorwo ni mbeca no ngorwo ni ngwendaga ringi mbeca cia kugura irio ni ahotaga gathinga kateketha ruiteithania uguo ikorwo gi kilimo biashara. Mwambĩrĩirie atĩa? Tuketha wambĩrĩrie ri no nginya ugure raina na to nginya ugure raina cia goro muno undu ni kwambĩrĩria ore ambĩrĩria ukiyaka ore yaka ni ukugura ta ya average ya kuma 10,000 iyo ni ukuhota wake pondi ya 14/10 neo ni uku accommodate thamaki ta 300 kana 400 iria ciothe riu ungehota gucikuria ikure ri kilo no agirwo kuguriro ukiguriro na bei nini muno uguriro na ciringi 400 ketha nake mukuguriri ri ahote nake guthi kwendia undu thamaki ni muwi riu kilo imwe irakinya 600 mundu uwi guciiria kana uciiriaga koguo umwendeirie 400 ni umutigeirie profit margin yake mutigirie mwega ndumuhinyiriirie ketha muhote guturania na thamaki to nginya ukoro ni no nginya wenderie kiria wenderie ringi andu aria me hakuhi kana ndui no uhote nawe urugage ukenderia andu koguo ruga na keta makiriu uguo mundu ahota guthondeka pondi ta eketeo ni ekota akuria thamaki na hote kwambiria biashara hau athie akite andu na biashara itambagiriria na mbeca nyingi yambagire na mbeca nini ketha igathie riu ciekuritie neo ni biashara. Hihi tutaririe Bwana Muriuki uhoro wigie kurize pondi ciaku wacotirie gucithondeka na njira iriku? Pondi ici ri no nginya ukorwo na raina ria mbere ni ngwirire raina ni wa gweta raina ucoke ukorwo na micumari na mbao na ukorwo riu na measurement cia kiria urathondeka niguo haha thi ni tuguthiminda kana haha thi tutiguthiminda no kuiganania tukuiganania. Thamaki cikienda kurithio ni njigua uhoro wigie mai maria magirwo gukorwo makirithia thamaki hihi ni mai maria matakiri na ndawa mai manyu ri murutaga ku na hindi iria mundu ekwenda kwambiriria kurithia thamaki ri mai make ni agirwo kurorerwo kana hihi ni atia guthia na mbere giguku gwitu ri undu tukorwo na mai ma kuri mari ma irrigation ri riu acio matikorwo na ndawa koguo riu ukiambiriria guthondeka wika ati uhoro wa thamaki no nginya hakikisha mai aria urikorwo namo ni mega na uhakikishe riu ni urimonaga kaingi undu ugikorwo ndurimonaga ni ukuhota wira ucio waku uthukire gatagati koguo ni kubindi akorwo ni wihariirie gwika ati ona ungikorwo una githima giaku ta kiria giakwa kiharia ni urihotaga guthie githima-ini wikire bombo ukahota gutawira mai maku koguo ndukarira ina mai o maya makiria
macio ma project onawe thondeka undu waku wa meciria. Murimi ukwenda gwetha kwambiriria urimi wa thamaki ekuruta ku fingerlings cia kwambiriria wira uyu. Fingerlings ri no uthie kwa thirikari Sagana, no ungithie Sagana ukore gutire ri kwa andu aria maheto undu ucio wa gukorwo magikuria magiciarithania thamaki ketha makenderia members. Ungithie Kembembe kwi farm wi kwa thamaki na ni ukuthie no thomithio na ndanathie kuona ngathomithio. Niguo Ungithie Kiandai ni uguthie ukore muthuri ungi etagwo Manyeki nake ucio nake ni areithagia thamaki murithirie wa piu tewe itheru na ungi akoragwo mwena akini. Riu acio ni metikiria ungikora kuria gute thamaki ni ukuthie ugire fingerlings kou nyamu certified kamwe gakorwo gakiuma ciringi 10 gasa icio ya fingerling uguo igitwo fingerling. He thamaki iria tungiuga ni variety iria ciagirire gukorwo cikiagirira gukorwo thiini wa raised pods. Thiini wa pond ici ri no urithie tilapia, no urithie catfish, yani no urithie thamaki o ciothe. Niguo Undu tari wona te icio urona haha uguo ri, icio urona itena thamaki ndagika ino ri, ndirenda gucierithia thamaki ingi cietaga ornamento na ndi muthiu kuri irareithio ornamento na ngathomithio horo wacio. Koguo hingo ingi ugiuka ri nenga expect ni ugakora ndina ornamento cia kwendagiria andu ketha magikara me muturire-ini uria bururi uri ikara. Gitumi giaku gia gwikira greenhouse thiini wa raised pod ici ri niki wikirite raina ikiratathi iguru ri ni ugukorwo ikigia na urugari na giguku temperature ndu ni ironeka ni ikoragwo ithiti undu mwena na guku kianda ri ni ugukorwo ugiteithiriria urugari ucio no onete na kiratathi kiu ri no igukura ni dipendaga na temperature koguo riu ungimitwara ta mutitu itingikura na speed teria ingikura na guku kwina urugari. Thamaki ici cia raised pod hihi ciriaga ki cirio iria ikorwo ithondeketo cia thamaki ko ciambiririe ciambagiriria ota starter no ta nguku ugoka second ko milimita iria icokereire igathie uguo nginya riu milimita ya mwisho iria ikurio ni thamaki iria nene ni kuria kindu mieri 8 ine giguku no na guku kianda ri ni uguthie mieri 6 kana 7 kethe kinye kiwango kia ukiendia ri ugiketha ri ni uguketha kindu kironekana. Hihi ni gukoragwo na mortality ugakora ati nwagura thamaki na ni kuri cirakuire na hihi niki kingicungiriria thamaki icio gukorwo cigikua riria cirakorwo cigikura? Kira gituma gikue ri no ikorwo kuna murimu rimwe ukoragwo ucio no itirwaraga ati meita mingi uguo koguo no horo igie gukua ri ungicihandura na muthemba uria kwagirire ukorwo akone mai ni uracenjia uria kwagirire riu igakoragwo mai me kiasi kiria kiagirire matiragia na giko thiini ya gutuma isuffocate. Mai ma nigetha tutigage gukiuga ni mathukire na ni matirateithiriria thamaki ri tuguikara tukimacenjagia thutha wa kahinda kaigana na ihinda-ini riri ria mieri 8 kana 6. Thiini wa pondi iyo nini ri no uhote gucenjagia o mweri rita rimwe ukaruta ugacoka ukongerera no gusiphoni wa siphoni urute kiasi ni undu wa guthondeka riera ketha riu oxygen ikorwo ina oxygen ya kuigana wa siphoni mai wikire kiasi kiria urona no kienda kumenya mai ti mega ri mundu ukagwa gikia njara uguo ona ndaikia oikia njara ri ukarora kona ni urona ciara ciaku moko wikite nginya hau uguo niguo riu ona ni urona mai ndorona ri ukamenya mai acio ti mega. He thamaki ingi ndona cie thiini wa diramu icio no njira ingi ya gugorora kurera thamaki ici ri gitiramu-ini ri ici ndiciereragira haha uguo ketha ndigwe ndirenda guthondeka mwiri ri ngatonya ngarute igiri ici ingi nacio cie gitiramu-ini ri ni cikuhanana na iria ingi cie haria raised pod ciothe ikoraga na ratio imwe ona igitiramu-ini ri tikuga ati ina urugari makiria temperature no iria kumania na riu tari ici tuona haha ici cie gitiramu-ini na ici cie haha riu cia raised pod he ingi ukoragwo thondekeire in another different environment. Kuma ndamba guthondeka ici cia kiria ri ni ndonire urimi uyu ni urimi mwega na riu ndu haha ni ha congested ri ndi handu hangi ndiciethondekeire riu ngathondeka na muthemba wa kiriu na igakorwo gikirimo biashara undu ndakorwo ni ngukuria kindu kingi riu iyo ni irima itagwo Aden Pond nyitirira ngota hapo sasa ni akiriguo no igwa riu bana Muriuki uria agikorwo agitutariria uhoro wigie guthondeka pod citagwo Aden Pod icio nicio ndira tuthi tukone ici tukuona citagwo raised pod icio no uthondeke thutha wa hau haku haria ukoragwo na kamugunda na hau thutha ugathiaga tu uthondeke gaku ugakoragwo ni uramenya ndina thamaki 300 koguo ndendaga thamaki
ndendaga kuku ndenda kina yani ni kaundu kahuthu ngwira ni kilimo biashara to kuga ati turi mweni tugithondekaga cia biashara ona cia kuria ni wega tugathondekaga ndia twambe tuikiria no tugicokereria tugukorwo tukienda kumenya Athens Port cikoragwo cihana atia tukahutie mutambo ucio ni turacoka thutha wa kahinda gatari coka.